Muthenya umuthe gwenda kwambiriria na kiuria hihi we wina ugima mwega wa meciria ni uwe kana wina ugima mwega wa meciria na ungihota kuhuthira njira iriku kana cia githimi kiriku gya kumenya ati nie ndina ugima mwega wa meciria kana meciria makwa ru ni marabatara thie nginyuki ikinya gethe uteithio na niko guku turathi gwetha uteithio hindi ria waigwa meciria maku matire na ugima mwiri o to ria mwiri uyu urwaraga ukanyitwo ni murimu twanerwo ni atarani ati ona mu meciria ni magiaga na thina na makanyitwo ni murimu ni tukwenda kuyuria atiriri muthenya umuthi ugima mwega wa meciria ri ugaciraga ni undu wa guko wina characteristics iriku kana ni undu wa guko ni urakinyukia makinya mariku iyo ni nderetito ya muthenya umuthi njitagwo Njeri wa Kamau tafarira nireke twaranirie na thine wa studio turi na Catherine Wangeci ni mutarani na turi na Newton Mburu nake no mutarani na agenira twina thine wa studio muriega ringi reke twambiririe nderetito ya muthenya umuthi no tutanathie na mbere muno nigwenda gucokeria ngatho Reverend Douglas Muchina wa Gorano PCA Gorano Parish guku kundu gwetagwo Gorano ni undu wa gutunyita ugeni gwitikiria tuke guku tuikaranie na andu a Gorano tuikaranie na andu a guku nigetha tugie na tafarira ya muthenya umuthi koguo thengio muno kuri Reverend Douglas Muchina. Reke twambiririe nderetito ya muthenya umuthi na Wangeci ngwambiriria nawe tondu ni njuĩ uhoro wa ugima wa meciria is close to your heart tutaririe tuthathaurire nderetito ya muthenya umuthi. Okay. Umuthi no nyende kwambiriria na demystify ni kuga atiriri mental health na njira nguhi tondu maita maingi riria mundu aigua mental health yagwetwo ndina maandu aingi meciragia mathare uyu wa mechizi na maundu maria mangi no mental health iri category inya na ngenda gucigweta muthenya wa umuthi undu wa mbere physical kana mwiri witu mental health yambagiriria na wellness yaku we mwene we urokira kiroko ndungithamba nduri no horo na kirio yani wirekanire irio uguo ni tukwenda tuguthurime kidogo tuone atiriri ni haha haragiria we physical yaku wende kumira woneke uri mwega nigetha mundu acemania na agakwira na ina kayu muthi uri muthakai no wiki unekio giatuma meciria maku machangamke no kona atiriri actually kuri andu mareka atia no riu ri waumira hana na ciondo ri urionaga andu othe ni makumenyete ukabiria kwimena nawe ukabiria kugia na stigmatize ukabiria gwika atia twambiririe na physical thengio muno ndenda kwamba gukurwa meri hau twatigeria maundu maigana matatu riu haya reke nyambe njoke kuri aigari a Gorano njuria heterere uhoro wa ugima mwega wa meciria kana ugima wa meciria ri ni muiguite na ni muwi kana we umenyo waku wa uhoro wa ugima wa meciria ri utari atia mundu kwenda kwaria njitagwo Mahio wa Njoroge ugima mwega meciria ngwiciria ona ningo nyitanira na oguo twerwo wambagia no ithuĩ andu anini ngwiciria ni turaregera hanini tugakorwo tucereirwo hari maundu mamwe na njira iriku hihi ugakora mundu ni aragutara gukira koguo nginya kwihariria guthera maundu make mothe mauthie me thutha. Thengi muno. Njitagwo Martha wa Ngui na nyumite mucii wa Cieni. Ndirenda kuga uhoro wa ugima mwega wa meciria uri kuo bururi-ini muno na riu thina uria munene uri kuo ni tondu andu matire na umenyo wa kuhota kumenya ng'ania ena thina ucio tondu nginya twana ni turakorwo na thina wa meciria na tutingimenya nginya na andu aria akuru biu acucu ona no marakorwo naguo na nikio onoko ni horo wa andu aya nini ni undu onao marakorwo na thina ucio wa meciria marakinya handu makahitania nginya na aciari nie ihoya yakwa ni riri kai gutangikigia no horo ucio wa andu guthomithio tondu riu uhoro wa mental health ni utwikire too much uri in always na njira ciothe. Thank you. Thengio muno Wangeci na coka kuri wereke nyambe Newton Mburu kanya ni njui hari maundu Wangeci agirirwo ni guturikiriria no tugwetere kaundu iguru ria nderetito ya muthenya umuthi. Muriega andu a Gorano na aria muratuona mwi micii tukeri uhoro wa meciria ngwenda gucangira na kumuonia kaundu very simple karia muoi muno tariu office teno ya PCA Church Gorano Parish
ina thingo nungaru muno niguo nigetha thingo icio irungare oguo ri bundi ahuthirire ke Kabiro ahuthirire kabiro na ngwiciria andu a PCA he rwimbo mendete muno kuina njuthiriirie ke kabiro tani tuina hanini njuthiriirie kabiro nginyo hau sawa yo kabiro riu kabiro karia gathimaga uhoro wa mwiciririe kuringana na githomo kia uhoro wa meciririe kabiro kau most of the times tuboroaga kana tuhoyaga kana tugakombithio ni andu metagwo Americans na metaga kabiro kau magetaga Diagnostic and Statistics Manual ya American kiu ni githimi kiria kirehagwo gikarora maundu ma muikarire wa mundu one gigathima meciria ma mundu uria mundu ucio eciragia gigathima methugunda kana meigwi ma mundu uria mundu ucio amanajaga feelings ciake no na uhoro wa gatatu gigathima behavior ya mundu no riu thina uria ukoragwo ho muno ani uhoro wa ugima wa meciria ni riri andu aingi aria mena wathe wa meciria ringi wathe ucio ni utiganite ugako ni wathe munene uroneka ni everybody ni wathe hihi munini wa mundu athie handu akaria muno tariu he muthenya ndiraikaraniriye na mundu umwe bathine mutumia sorry to say no tuikaranite na mutumia ucio ri within a very short time ngeigua ni areyariria na tondu kiari giti kia andu atatu ri mundu we mwena uyu ungi akinutio nake mutumia ucio ni areka atia ni areyariria nie ndanuti ni areyariria no guti mundu wa murire kiuria na ni utuku o twaikaranga ri agaturinga ya karingo we hana karingo we mwena uyu ungi no tutiamuririe kiuria no mundu ucio ukaigua ni areyariria muno koguo kahena maundu mareka atia maramuthenia uguo mwiciririe thina wa meciria ringi ni thina ungioneka ni andu aria angi no ngi ni thina ungibatara guthie guthimwo ni ndagitari nigetha ndagitari akwira wina thina wake wa meciria no mundu ni akubatara muno we kumenya gwithuthuria ona guthikiriria kiheo feedback nigetha ungirwo wina thina wa meciria uthie thibitari nigetha ndagitari akuigirira kabiro karia tugwetire haria mbere thengio muno ni ndwawone kureke twabe tuthie hanini nigetha twacokereria tumenye atiriri tugwikate nigetha tuhote kwimenya angiko mundu ni arerwo ni mutarani withuthurie ri ugukinyokia makikinya mariku magwithuthuria kana wina ugima mwega wa meciria thutha kaida gatari kuraihu Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798554444 waranĩre na ithuĩ 24/7 na tondu mugunda uyu wi taũni-inĩ nĩ tũthiĩ ireu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Muthenya wa kana tariki 8/5 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Studies Center ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi tukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo
tabarĩra nĩ reke twaranirie, page itu ya Facebook nĩ reke twaranirie official, kana Inoro TV, nginya ona Instagram na Twitter na ĩtagwo atĩa, Facebook ona kuturetwo Inoro TV yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Koguo angĩkorwo harĩ kaũndũ ũrenda kũria, especially ũhoro wa ũgima mwega wa meciria, na andũ nĩ mahũragĩra mũno, na hingo ciothe korwo nĩ ũrorete atĩ hĩndĩ ciothe andũ matũma ndũmĩrĩri nginya ona thĩinĩ wa Messenger, nĩ tũhotaga gũkũnyitithania na mũtarani ũrĩa ũrabatara kwaranĩria nake. Koguo angĩkorwo nĩ ũrabatara ũteithio wa mũtarani, ingĩra thĩinĩ wa DM kana ũingĩre thĩinĩ wa WhatsApp, nĩ tũkũhota gũteithania. Ike tuthi na mbere na ndereti Wangeci ndũnarekia tugwetire ũndũ wa mbere wa gwĩthima wa kana wa gũthuthuria kana wena ũgima mwega wa meciria nĩ physical mwĩrĩ ũyũ turona thiĩ na mbere na gũtarĩria. Okay. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ emotional. Emotions rĩ nĩ maũndũ marĩa tuonanagia outwardly. Tau kũrĩ andũ marĩ marakara, ugakora kaũndũ kanini mũndũ ararũga biti 10 na gũti ũndũ mũnene ekirwo, marakara macio mathuthurie we ũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ndakare ũguo. Koguo anger nĩ another sign. Of course tũrĩ andũ na koguo kũrĩ kĩũndũ kĩngĩ kũrakaria, no kũrĩ hĩndĩ marakara mangĩ wonaga marĩ excess, ũkarigagwo mũndũ nĩkĩ hĩndĩ ciothe akoragwo arakarĩte. Kwaga kuohanĩra ndĩna mangurubu-inĩ no no kũrĩ andũ mataranagĩria mũkorani hao rĩu nake ũyũ nĩkĩ okire gwĩka gũkũ, tondũ kũrĩ kaũndũ agwĩkire 1970 kĩndũ na ũtũraga na marakara na ũndũ ũcio wa kwaga kuohanĩra. Unforgiveness nĩ sign ya mental illness. Egũkũrehera thĩna mũingĩ mũno ohera mũndũ gũtiramakania nĩ atĩa gwĩkĩte, iga mũrigo thĩ nĩgetha wĩke atĩa ũthiĩ rũgendo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kũmaka. Kũrĩ andũ matũraga na kĩmako, worry ndũgakoma ũtukũ ũgĩciria anga gũthire atĩa ciana ciakwa irĩ nako. Maũndũ mangĩ tũtigagĩre Ngai, tondũ wagĩa na kĩmako kĩu kĩa hĩndĩ ciothe gũtũraga nĩ tawe wĩyombire rĩ nĩ ũkũgĩa na thĩna. Kengwete psychological na ihenya mũno Njeri. Na kĩndũ kĩrĩa kĩ-affectaga psychology itũ maita marĩa maingĩ nĩ gũkorwo ũrĩ na handũ toxic. Kana nĩ wĩra ũrokĩra kĩroko kĩũria rĩu manie ndathiĩ kũ, niĩ wĩra ũcio no guo ngũthiĩ. Ũgakoraga mũthenya waku nĩ waharaga na kĩroko tondũ kũrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra ti kwega, andũ acio kwĩna gathĩna. Akorwo ti ũguo nĩ relationships iria tũrĩ nacio, ũrĩ in a toxic relationship, no ndũngĩhota kwĩyaria, we ũtũraga ũhinyĩrĩirio kana ũkona maũndũ nĩ marathũka, no ndũkwenda kwaria nĩgetha ũtuĩke mũtumia ngatha kana ũgĩtuĩke whatever. No wega kwĩyaria, ũkonaga niĩ nĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrĩka na no nyende kaũndũ gaka gacenjio na gaka gacenjio. Ona ciana nĩ itũrehagĩra psychological issues. We warerire mwana nĩgetha agagĩtuĩka mũhunjia, nĩgetha agagĩtuĩka mũbĩa, no nĩ athiĩ njohi-inĩ. Ũndũ ũcio githĩ tũkũgia mũno, no tondũ tiguo ũrugaga njohi gwaku rĩ, kana inyuĩ nĩ mũhandaga bangi. Koguo rĩu rĩrĩa anyua bangi rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma rĩu maica maku. No wega gũkĩmwarĩria, no wega kũmũtwara kũrĩ mũhara, no kaũndũ ũtangĩcenjia ndũkareke geke atĩa gakũgie. Na ũndũ wa mũico nĩ social life. Tugaga man is a social animal, tondũ no kinya ũrĩnyitanĩra na andũ, no rĩmwe nĩ twĩgiaga na social life ĩyo. Atimia reke inde mwarĩrie, ũrĩ ciama 10, gĩkĩ nĩ ngumbato, gĩkĩ nĩ rũni rwaga gũkarĩ harĩ, gĩkĩ anga nĩ ndũĩ. Kiumia gĩgĩthira maũndũ marĩa ũrĩ namo kĩongo kĩu, tondũ nĩ wenda kuoneka kũndũ guothe. Na arĩko no tũnyihanyihie mĩhang'o ĩno ĩ, ũgakora mũtumia Saturday wokĩra kĩroko ũrĩ na njahĩ, ũrĩ na ũhiki, ũrĩ koguo tondũ nĩ wenda kũhingia macio mothe rĩ, ngwĩka ũguo nyambe thiĩ ndute mũhiki, ndeng'ere, thiĩ njahĩ, nyume hau, thiĩ kũrĩ na kĩama. Ũrĩ ino kota rĩ ũrarĩa kĩndũ, tondũ kũrĩa wathiĩ irio itigĩthirire kana kũrĩa uma mbere rĩ ona gũtiĩ kũrarugwo. Nyihia ciama, tiga maũndũ maingĩ. Ciama 20 no nyende ũnyonio plot ũgũrĩte na ciama icio. Nĩ gũkumbata haha ũkarĩ haha. Ega cause psychological issues. Tugerie ku moderate social life itũ nĩgetha mũtũrĩre wĩke atĩa. Thengio mũno. Newton Mbũrũnjũri atĩ nĩ ũkũgwetete ũhoro wa gwĩthima, gwĩthuthuria, kũmenya kana niĩ ndĩna ũgima mwega wa meciria. Ngũmenya atĩa? Now, njĩra ĩmwe ya kũmenya kana wĩna ũgima mwega wa meciria nĩ ku assess very basic things. Ta rĩu kaũndũ kamwe ũngĩmenya nako nĩ kana nĩ wonaga toro wa kũigana. Angĩkorwo we wathiĩ toro na wathiĩ gĩtanda wĩna kĩo, kĩna mĩrĩngĩti, kĩna macuka, nyũmba nĩ njega, no we wathiĩ toro nduonaga toro. Ona kũrĩa andũ mathiaga toro akinya igĩrĩra gĩtanda, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno maramũthĩnia. Akaima ningĩ gĩtanda agathiĩ kũrora ka mũrango nĩ ahingire. Ahota gũcoka mũrango-inĩ kũrora ka nĩ ahingire maita ta maigana. Na harĩa rĩngĩ mũraikarania nao makwĩre na we nĩ ũrorire mũno mũrango
tondu wena ndurandikane wekire atia ni urorire kau ni kaundu kamwe ungimenya nako kaundu kangi ni murire maundu very basic things tumetaga vegetative functions you know murire ati we wathie waria tuirio tunini no waigania ne wale mwone kule irio kana ningi ukaria na ndurahuna na ndure na thina wa cukari mwiri you know mundu utena githimi gia gwika maundu macio ni maundu very basic na kuheo feedback ni andu aria mwe nao tondu ni wagirirwo kuria andu aria mwe nao na rimwe mundu ni agirirwo kumoria by the way ni muranyona ta ndina mutua mwega Samido juu ina igana mena he mundu mwe ya ucio wainire Samido akiuga we ndari mutweke mwega ucio no umwe tu ugite ndari mutua mwega no aria ingi mena mitwete miega ona matinda merwo ni andu ka mena mitweke miega uguo ni wega ukoria aria nu muranyona atia ni ndirona toro no karia just open up ukaria na andu angi nigetha wona makuhe feedback ri ucoke uthie thibitari nigetha ndagitari agakuigirire kabiru karia twaririo horo wake wako haria mbere. Thegi muno Newton Buru njoke kuri Wangeci wauga uhoro wa psychosomatic ndigenda tunine kingaro giki tutaritie uhoro wa psychosomatic ati mundu no agie na murimo wa meciria utume tamataririe ndigathukie ni uguthiete wega psycho ni kiongo somatic ni mwiri uyu ungi kuga atiriri kuri mirimo mingi muno yumanaga na meciria by the way mukumaka muno mirimo imwe ta kinya ta gastrointestinal mirimo ya the gut system ni etumaga twerwa atiri ni ndagitari rimwe ri ni kuri irio ite na githimi rira ringi ri ndurahuna rira ringi ri ni muthombocanio na nduramenya kiri uraria ndura watch diet yaku niki tondu meciria maku ri nduramabacirira wega kumenya mwiri ni ubatie gwika atia kurorwo koguo ri psychosomatic disorders ni kuga atiriri kuri maundu maingi muno maumana na meciria maitu na ni wega gwiciragia tondu ndikwenda kurwara ri ni atia gwika kuri cases ikinya cia cukari okay kuri andu maroraga cukari tondu ringi ni genetic kana maundu mangi no ni kuri mirimu maingi yumanaga na ni uigwa mundu akiuga ati tia kurakari icio ni wa cukari ni muigwaga uguo magwaga uguo niki tondu ni maramenya maundu maria maingira kiongo ni manifestaga mwiri na ni ukurwara some cancers are even caused by trauma ni wega muno gwithimaga wakorwo no the excess tayu riri okuite unforgiveness ri njiraga andu ati ni gakombe korogi wikirite haha ugakunda mundu ucio rakarire ri niwe kurara kaniwe yes koguo ri marakara macio wigite unforgiveness iyo ndikamuohera yanjikire gwathire maundu macio ni tweherie muturire-ini witu na tutirohera andu tondu ni matwirite kana tondu ni matuhereire turamohera nigetha tweke atia tuhone na ariko no tutherie ngoro citu tutherie meciria maitu ta makamwiri ungi ni ukuhona. Thegi muno Catherine Wangeci njoke kuria genera twina uthiini wa studio he mundu wina kiuria kana kaundu akunda kugweta ni ndaramuona aya reke twambe tutithie hanini getha o mundu athagathage nitha twacokererie inyo ni nyumu kwambiriria gutuhe ciuria cianyu kana woni wanyu thutha kaida gatari kuraihu. Maria tukuhariri noro thaa ithatu. Quite a number of in Kenya they flopped because of cannabis, you know, Mira and Bangi. So, but they have agreed to give us a month for people to clean their blood so they can go back and redo the tests. Minister Mutua kuga a Kenya maraga mawira nja ya bururi ni uhuthiri wa njohi, bangi na miraa. Kenya guthie na mbere kuruta mawoni megie kigina gia NGCDF. Uthuthuria kuonania bururi urakurire na gicunjie kia 4 harĩ 100 mwaka muthiru. 4 main suspects were apprehended and then in custody. And a very substantive recovery was made of 2 firearms with ammunition believed to have been used during the incidences of robbery. Na nduthoki kuhithukio bathi-ini Embu guku mishinga iri ikihithukio Kajiado. Indo ici ciokire ma dawa na ndwĩ
turiaga irio ingĩ-rĩ nĩkĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno. Mental health yambagĩrĩria na wellness yaku. Gũkũ mawĩra ndangĩruta no nyita arabu niĩ nake tũtiguithanagia we nĩ ũyũ ũguo na ndanakwĩra ona ti rita rĩmwe kana maita merĩ. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate Nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngwihoka nginyagia hau tukinyite ni wamenya ugima mwega wa meciria ni kuga atia, ni wamenya uria ungihota gwithuthuria kana ona guthuthuria aria muikaranitie nao nigetha umenye ka mundu ucio ari na ugima mwega wa meciria kana we mwenyewe wina ugima mwega wa meciria. Eke tutirihe nderetu ya muthenya muthenya tukarigana no kuria ciuria to ni njui ciuria ni nyingi ona kana gutiga woni waku na we urafatara uteithio kuma kuri mutarani. Ni urafatara kwaraniria na mutarani, ni urafatara kwaraniria mundu wanyu one mutarani. Igera thĩinĩ wa DM udumire messenger udumire WhatsApp nigetha tuhote guteithania na njira iyo. Reke tutirihe nderetu ya muthenya umuthi na ngwamba kwamberia na genetu na thĩinĩ wa studio nigetha mundu uri na kiuria giake kana kaundu arenda kuga nigetha tuthie na mbere. Rĩtwa nĩ Margaret Mwangi kuma Cieni. Ndina kiuria ndi murata wakwa. Murata ucio ndari undu onaga mwega ona uriku ona mwacemania na mundu na hau uguo ambagiririo gukuhe ndeto ciake na agakorwo na ngarari nyingi muno no gutiri undu onaga mwega wa mundu uriku kana uriku uria na uria toi. Ni thina wa meciria. Aha, thengiũ muno. Nitagwo Monica kuma Cieni. Jeri gwenda kuria kiuria kihuthu muno to ni muthenya wa kwaraniria. Njuria ati wahota kuona family ina andu eri kana atatu kana oana othe mena murimu wa meciria niki gikoragwo githina. Thengiũ muno. Marĩtwa makwa nĩ Elispa Muthoni wa Magothe. Nimĩte mũciĩ wa Hĩrĩga na ciũria ciakwa nĩ igĩrĩ inyitanĩte. Watwĩra ũhoro wa mũrimũ wa meciria. He ũndũ ũmwe ndĩngĩenda kũria nĩ tondũ nĩ watwĩra rĩmwe nĩ tũ-affectagwo hakiri-inĩ citũ na tũkarehe thĩna ũngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, sometimes you might find yourself nĩ wa lose a loved one. Ũgũthiĩ kahinda kaigana atĩa down the line nĩgetha ndũka-affect mwĩrĩ waku na thĩna ũngĩ. Wa kerĩ nĩ waria na wagweta ũhoro wa social, yani we are supposed to interact na wauga a human being is a social being nĩ tũbatiĩ kũnyita. Ta rĩu twetereire mbura na twathiĩ kũrĩma, ngũkũ cia neighbor nĩ iriuma kũrĩa ciũke ihurie mboco handire. How are we supposed to avoid maũndũ maya mangĩtũma tũrakare matirige marehe thĩna? How we go over about it? Alright, tuthie igĩrĩ cia mũico rĩu. Marĩtwa nĩ Teresia Mũciri kuma kũrĩa center. Kiuria giakwa kiuma atĩ rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ akĩriganĩrwo nĩ kaũndũ karĩa gwĩkaga, ugakora rĩngĩ mutumia no akorwo agĩetha kahiũ na anyitĩte na guoko. Rĩu kiuria giakwa kiuma atĩrĩrĩ, thĩna nĩ akoragwo na thĩna wa meciria mũndũ ta ũcio gũtinda akĩriganĩrwo nĩ kaũndũ. Aya, thengiũ muno. Niĩ kiuria giakwa nĩ kĩa andũ ndirĩ wa rika rĩrĩ kwĩ tondũ tene mĩrĩre ya twarĩaga nayo gũtiahana maũndũ ma memekire kũingĩha indo ici ciokire ma ndawa na andũ tũrĩaga irio-inĩ rĩ nĩkĩo itunyariraga nĩgetha tũgĩe na mĩrimũ ĩno kameciria makanyiha. Thengiũ muno. Wa mũthia rĩu wa mũico rĩu. Njĩtagwo Lea wa Gĩthĩnji nyumĩte Cieni. Kiuria gĩakwa nĩ ndariri iria mwana onanagia
andu agima no tumenye narua hihi no mwana akianjia kunyitwo ni thina wa meciria ri hihi ndariri iria angionania ni iriku. Thengio muno tukwambiriria na Nixon Mburu ucokie uguthura gakundi gaciuri iria urenda gucokia na uri woni waku wa muthia nake wage cia tuhingire uri woni wa muthia ni hati harangi ndiaria riu. Thank you. Gwambiriria haria thutha he mutumia umwe watwira uhoro wa mundu utonaga kaundu na kamwe kega ati hindi ciothe onaga maundu moru na iyo no iko ringi personality problem na no iko thina mundu oete thiini wa mukururire-ini. Tariu mundu angiko mundu ni agerete maruo manini muno hindi ria mundu munini na ni njui angitwanagera maruo-ini ma muthemba ucio na maruo macio nduri wahota ku manage ukamenya riu no aimire gikiro kiria mundu ucio no ature muturire murito muno ature muturire wake waruo koguo mundu ucio no akoo ena maruo muno akuite na mundu ucio akorwo no maruo ari heanaga na mundu ucio ni arabatara guteithio aikare thi athikiririe mundu ungimuteithia nigetha ahote kwaura mirigo iri ikite atia akuite. Undu wa keri ni uria twerwo horo wa family gako ina andu ta 5 kana na mena murimo wa meciria ni kuri kindu twitaga schizophrenia kana malaria maria manene gwiciria niguo andu maprefer kumeta guku mari itura-ini maria mokaga seasonally ukonaga mundu within mweri hindi ria ringi kwakinya hindi ya mbura ukona andu maigana ona thiini wa family ni mahana ni magurukite huthire kiugo kiu ucio no ukorwo wi murimo genetical kana acquired genetically na koguo andu acio nao ni marabatara kuona ndagitari nigetha mageka atia magathondekwo tondu thina wa meciria hindi ciothe ungi identify we naguo no uthondekwo na wiki atia no either ukahona kana ugatuika modified. Undu uria ungi naguo ni uria twerwo ni muthikiririo umwe na mwirore witu haha mbere uhoro wa nguku cia neighbor tari hindi ya mbura kaundu karia ngwenda kuga ngicangira hau ni atiriri marakara ni choice yaku mundu uria gwikire kaundu tuyo tumaga urakare we ni yo chuzaga ki kurakara uria gwika na uria gwikire tondu kuri andu mera ha muno na andu megikeno ona ungimuhitiria muno arithia guthomera atekurwo ni meciria na we ategukua ngoro no aguthomera uhoro ucio thirire ha na rucio na ndegukua no kai guguthomera ni aguguthomera no ndaraguthomera akumenete uka differentiate kumena mundu no nduria ekire atia agwikire gukinya hau nigetha wangaci arie macio mangi. Thengi muno. Ni gwenda kurespondera mutumia uyu ni uria kiuria kia loss, grief and bereavement iwe ikoragwo iri subject nene muno ithomagwo hindi ria wehererwo ni mundu wendete ri processes ni nyingi wambaga kurega ugacoka ugetikira ugacoka ukarakara ugacoka maundu macio mothe ultimately tugaga atiriri no kinya we mwene uriita kamucemanio wiyurie ucio wathie ni agacoka ni agacoka akorwo ni kuri guthi kundu guthia gwithitwo kamukora koguo ri ni wega guikara muturire uyu no ningi grief tugaga grief is the price we pay for having loved koguo angiko ni mundu urendete no kinya uthiire ruo ruu na ndukaru deny itikira waigua kurira waigua do whatever it takes no ni gukinya handu tukauga atiriri ndiuko ni mutarani riu loss ino ni grief ino ni twikire too much na ne difaga kuri ringi ni gikuo sudden riu kiu no giguthiture muno no mundu arwarite kahinda kanene ri ni kuri handu tukinyaga tukauga wiru ni ahuruke no na riu loss ino ni different kuri ringi loss ya mwana kacha itu ni atiriri ithu ni ithu tugathikwo ni ciana citu koguo rira wa lose mwana kiundu kiu no giguthukie muno koguo no wega ku identify niki kiratumathire ruo ruiga no ni tondu wa mwana ni tondu ni sudden death ni tondu ni mundu weita maundu macio mothe na kungikinya handu ni wega gwetha mundu ugiguteithia ni gwenda kwanza kiuria kingi kimwe tu gia ciana ciana icionanagia emotions differently na reke inde mwere kaundu interesting ona mwana urinda ni amenyaga riria nyina agia na trauma koguo tutikai no ciana twiciria ati ciana ititugiaga na mental health issues ni magiaga na maita maingi mwana ungiona ni kiriro gitarathira find out niki kirathie na mbere undu uri ungi agiko ni mwana ukinyite cukuru ukona
performance yake ni ambiriria gwika atia guthie thi ringi mwana agakwira ni ndikwenda gucoka cukuru iyo ona ciana ire high school nayo gakimuria atiriri acio marathoma kuu ti ciana ugucoka kuu mwana ucio no egere ngero twirute guthikiriria ciana twirute kumenya atiriri ithuĩ no ithuĩ turi na kihonia ni hatire undu ngiguongerera nguga ni thengio muno ni undu wa kunyitana na ithuĩ Newton Mburu na Catherine Wangecinage ni acumane thĩinĩ wa studio nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie.